Good, thank you muno muno makiria mwiroreri ugithii na mbere kwirorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno Inoro rũcinĩ no ĩrathiĩ na mbere. Njũra gwa Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia na mheshimiwa Koina kuma kũrĩa Kiambu taũni. Rĩu reke ngwethere maũndũ merĩ mũtũrĩre-inĩ waku, ũikaro na gĩa kũrĩa. Indo icio cierĩ ciumaga mũgũnda, ciumaga tĩri-inĩ, handũ ũngĩikara kana handũ ũngĩrĩma wone gĩa kũrĩa. Na ndirĩ wika maũndũ-inĩ macio, ndĩna atongoria kuma gwa kambuni yũĩkaine, ĩtĩĩkĩte na ĩtambũrĩkanĩte na wendia wa mĩgũnda, kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Thĩinĩ wa studio ndĩna arũgamĩrĩri a kambuni ĩno, Martin Kamau na Charles Ndirango. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, nĩ ciũke 2248, nĩyo namba itũ ya SMS. Na tondũ mũtĩ ũgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ, ngwambĩrĩria na Charles Ndirango. Geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inoro TV, geithia mwĩroreri. Asante sana, Mr. Kamau. Ndagethia mwĩroreri wa tabarĩra ĩno harĩa hothe arĩ bũrũri wa Kenya, ona arĩa maratũthikĩria me nja wa bũrũri wa Kenya, ndĩmere matigathiũre mĩtambo. Twĩ haha ta Farmhold Ventures Limited nĩgetha tũmũrehere maũndũ macio Mr. Kamau auga, gĩa kũrĩa na haya gũikara. Na gwa gũikara. Yes. Thank you mũno, karibu sana. Ngarana yakwa Martin Kamau, ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega, ngarana. Kuma kwĩrĩgana, Mwathani no atũmenyereire. Nĩguo. Na nĩ tũrakena nĩ kũheo kanya kangĩ gakũrekwo tũhihie na tũteithĩrĩrie andũ, mũkenya wĩ hau, nĩgetha onake agĩe na gwake. Karibu sana. Asante sana. Mũthenya wa Friday, ndĩ gũkũ wĩra-inĩ rĩ, nĩ ndacemanirie na mwanake ũmwe, na mwanake ũcio nĩ mũthweri. Gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ kĩrĩa radio, cia radio nĩ nyingĩ. Nĩ tũrĩ radio ya gĩthweri. Mwanake ũcio anjũririe atĩrĩrĩ, mũgũnda ni nini? Mũgũnda ni nini? Ngĩrigwo nĩkĩ gĩatũma njũrie ũguo. Ngĩmwĩra mũgũnda ni shamba. Akĩnjĩra ni nini mũgũnda na wa Kikuyu. Ĩ tondũ aiguaga handũ hothe arathiĩ, nĩ ndamũririe, akĩnjĩra handũ hothe arathiĩ hena Agĩkũyũ rĩ, aiguaga o makĩria ũhoro wa mũgũnda. Mũgũnda. Mũgũnda, mũgũnda. Rĩu nginya agĩkinya handũ mũgũnda ni nini? Mũgũnda ni nini? Na rĩu rĩ, he ũngĩ nake ũrorio mũgũnda ni nini? Rĩu mũgũnda rĩ, to tĩri. Na mũndũ mwĩroreri wakwa harĩa, nĩ njũĩ aingĩ nĩ mekũ identify na ũrĩa nguga. Mũgũnda maita maingĩ andũ nĩ ma-identifyaga na harĩa kĩhumo kĩao kiumĩte. Mũndũ nĩ ganyumĩte kũna, tondũ hau nĩho kanyũmba karĩa makũrire agakorire. One, Na rĩu koguo tũkĩaria ũhoro wa mũgũnda, tũtiaragia tu o ũhoro wa kũgĩa na ga title deed kana kũgĩa na kanyamũ karetanio nawe, no nĩho maita maingĩ history ya family yandĩkagĩrwo. Na rĩu koguo ona tũkĩaria ũhoro wa mũgũnda, na nĩkĩo ũkoraga mũgũnda ĩ maũndũ maingĩ. Andũ nĩ maria ũhoro wa mũgũnda me family, rĩngĩ nĩ maratunyana gacehemu kanini, tondũ to mũgũnda, to mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa twakũrehere haha, okorwo ta rĩu hena nĩ wega ngara na huti ũguo. Hutia. Kũrĩa gwa Farmhold Ventures, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, tukĩrĩ mwaka wa 7, nĩ ndanona mũndũ wanoka wa mbere atekũmenya harĩa ekũrutia, akĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda. Agoka hau atoĩ mũndũ ambagĩrĩria ha, na ithuĩ twĩ ta Farmhold Ventures Limited tũkamũtwarithia gathabarĩ ga kũmũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda, na ũhoro tondũ ona wagwetwo ũiguĩkaga karĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩgĩra. Na twĩna gĩcehemu kĩnene mũno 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 mũno, ona wona tũgĩũka Inoro, kĩa andũ matamenyaga atĩ onake no agĩe mũgũnda. Na rĩu moka kũrĩa gwa Farmhold Ventures, kĩrĩa gĩtũtũmaga tũigue twakena nĩ kuona mũndũ twambanĩrĩirie karũgendo One. hĩndĩ ĩyo agĩũka atekũmenya ũhoro wa mũgũnda, na tũkĩ gain confidence nake na akĩambĩrĩria gathabarĩ ga kwĩgĩra na handũ. Ta rĩu ndirikanaga project ya mbere twambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Matu, handũ hetagwo Ikatini. Twauma twĩ Matu, mũtumia okire akĩgũra mũgũnda, aikaraga Mathare. Agũra mũgũnda, within a month agĩaka structure ya ngũrwe na akĩanjia kũrera ngũkũ. Na reke ngwĩre, thaa ici ũngĩthiĩ ũngiuga mũndũ ũcio atũrĩte kuo mĩaka 20 kana mĩaka 30. Nĩ ũrĩa atheremete. Nĩ ũrĩa Na atheremete. nĩ yandĩkire. Nĩ yandĩkire. One. Na nĩ aimire gũkũ matũrĩte ma, ndakwĩra ikaraga Mathare, ti kũndũ kũru, nĩ kũndũ kwega, no nĩ kũrĩ mũhihinyano. Rĩu akĩeherera agĩthiĩ akĩambĩrĩria ũndũ ũngĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa matu, na mũtũrĩre wake ũgĩcenjia kabisa. Na rĩu twaragia na akanjĩra ndangĩrira, tondũ nĩ okire gwa Farmhold na akĩambĩrĩria gathabarĩ ka mũgũnda. Na Farmhold ĩkĩmuonia nginya wĩra wa kũruta, akĩyandĩka, tondũ ngũkũ ici na ngũrũ ici rĩ, githĩ ti ndakĩendagia kona mbeca ikĩmwandĩkĩte. Na ta rĩu ũguo kũritũhĩte kĩbiacara, tondũ andũ nĩ marakaya mũno. Okorwo hena andũ matarakaya nĩ arĩa mararĩma, tondũ no nginya tũrĩe. Ona rĩrĩa tũkire gũkũ Ngarana, tũkiuma haha kĩndũ kĩa mbere nĩ gwetha kĩndũ gĩa kũrũma. Nĩguo, no nginya andũ marĩe. No nginya andũ marĩe. Na andũ nĩ kũingĩha maraingĩha, ti kũnyiha maranyiha. Nĩguo, thengio mũno Martin Kamau, o rĩngĩ karibu sana. Asante sana. Charles Ndirango, Farmhold Ventures Limited, mũkoragwo kũ na namba cianyu cia thimũ nĩ irĩkũ? Okay, Farmhold Ventures Limited, o ta ũrĩa Mr. Martin arĩkia kuga, thaa ici nĩguo tũrakũngũĩra mĩaka 7 harĩ ũhoro wĩgiĩ kwendia kana kũhe Akenya cikaro, na tũkoragwo harĩa ũguo obici-inĩ cia Thika Town, Maisha Height, ngoroba ya 3, kana kũrĩa ũguo Ruiru Town, building ĩtagwo Doctors Plaza, kũng'ethanĩra na Cooperative Bank. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ makĩria ũrĩa tũrari haha, no tũhũrĩre thimũ nĩyo 0704 000 333, nĩyo 0704 000 333. Mũthenya wa ũmũthĩ tũmũreheire maũndũ maingĩ na tũmũreheire project nyingĩ, na nĩkĩo tũkire gũkũ. Tareke twambĩrĩrie na project ĩyo ũkĩte nayo Ndirango. Mũkĩte na project ĩrĩkũ ya mbere? Project ya mbere ĩrĩa tũramũrehera mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa njerũ mũno, nĩyo Neema Gardens Phase 6. Ngo twarĩ haha twaraunchĩte Neema Gardens Phase 5, na no ndĩkie kuga Neema Gardens nĩ project iria ciĩ in close proximity na barabara nene ya Thika Garissa Road. Na thaa ici twĩ thĩinĩ wa Phase 6, ũrĩa tũrakwĩra atĩ nĩ mũgũnda mwega mũno, na mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa ũguo mwena wa Gĩthioko, taũni-inĩ ya Ngutani. Ngutani nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene mũno, tondũ hau Ngutani hena social amenities ta cukuru, both primary boarding, kwĩna secondary, na kwĩna thoko nene mũno. So, nĩkuo gũkũ? Nĩkuo kũrĩa. Nĩ ũrona atĩ thĩinĩ wa Ngutani town andũ aingĩ mũno nĩ marakorwo nginya magĩkombora nyũmba ciao cia gũikara. Na kaũndũ gaka Mr. Martin akũhutĩrĩria, mũgũnda ũyũ wĩ mita tu 300 kuma barabara nene ya Thika Garissa Road, highway ya Thika Garissa Road, ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtuo Dual College, all the way kuma Thika City ĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Garissa. Kũndũ gũkũ Mr. Kamau tugaga ithuĩ tũmũtinagĩria icunjĩ ciganĩire cia 50 by 100. Project citũ ciothe nĩ 50 by 100, na kuonania atĩ nĩ project njerũ, mũthĩ tũmũreheire na discounted offer ya 290,000 harĩ kĩa kĩmo gĩa 50 by 100. Na oho no nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩ marĩhi maya nĩ inclusive nginya title deed. Koguo gũtirĩ charge ingĩ ũkũinka apart kuma 290,000. Koguo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ tĩri nĩ mwega, na nĩ kũndũ we mũndũ wĩ hau ũrerirĩria handũ haku kana handũ ũngĩthiĩ, ta ũrĩa Mr. Martin auga atĩ no wende gũceto wambĩrĩrie maybe kũrĩmia, kana ningĩ mũndũ wĩ hau angĩenda gwaka rentals. Ĩno nĩ project ideal mũno, tondũ nĩ thutha wa taũni, koguo nĩ kũrĩa nyũmba irathiĩ cigĩ-stretchaga nginya beyond mũgũnda ũyũ. Nĩ ũkuona kwĩna andũ makĩte buildings cia gũkomborithia. Koguo we wĩ hau na nĩ wenda gũtuĩka landlord, seize opportunity ĩno, ũtũhũrĩre namba-inĩ ya 0704 000 333, 0704 000 333, waranĩrie na arĩa aitũ me kũrĩa obici-inĩ, na nĩ makũhota gũgũtarĩria mo ũhoro wĩgiĩ Neema Gardens Phase 6. Portion ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩramenya Mr. Martin nĩ akũheana good depth. Nĩguo tũgĩthiĩ kwĩ Martin atarĩrie rĩ, Ndirango tambe twĩra atĩrĩ, Charles Ndirango, Farmhold Ventures Limited, ingĩenda gũthiĩ kuona broti ici rĩ, kana ingĩenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ rĩ, na ndona bei nĩ njega biũ, 290,000, ĩyo nĩyo bei ĩrĩa njugaga karibu na bure, kĩa gĩa 50 by 100 na kĩna title, tũgwĩka atĩa nĩgetha nyambe ndĩyonere, tondũ Gĩkũyũ nĩwe waugire thogora nĩ maitho na kũhutia. O toguo wauga, thogora nĩ maitho na kũhutia. Ithuĩ Farmhold Ventures Limited, ũrĩa twokire twekire, twaheire andũ opportunity ya gũthiaga kũ-verify maũndũ marĩa tũramwĩrĩra haha, nĩgetha ũhĩtũkie kana nĩ ma. Ndakwĩra atĩ nĩ handũ ũngĩaka nyũmba cia rentals, ũkarora kana kwĩna social amenities, ũkarora kana kwĩna andũ mena nyũmba cia gũkomborithia. Wahĩtũkia ũhoro ũcio ĩ, ũkambĩrĩria kũrĩha. Then ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio, tugaga site visit citũ nĩ free of charge. Koguo ndũrĩhaga ciringi ona ĩmwe nĩgetha ũthiĩ ũkonio harĩa ũrenda kwĩgwatĩra. Nĩkĩo ndĩrakorwo tũhũrĩre namba ya 0704 000 333 na nĩtũgakorwo tũgĩthiĩ mũthenya wa Wednesday, nĩkuo tũgakorwo na major site visit ya kũlaunch officially mũgũnda ũyũ. Wednesday ĩrĩkũ? Wednesday ya wiki ĩno. Oh, okay. Yes, okay. Okay, gwakorwo mweri ũmũthĩ mweri 24, Yeah. rũciũ mweri 25, Gwakorwo kwĩ mweri okay, nĩ mweri 26. 26. Haya, nĩ mweri ũmwe tũrĩa Christmas. Eh, Tũgĩte ti mweri nĩ ũmwe December. Ĩ, Kamau. Ĩ, by the way, ndorire ndona tũtigĩtie thikũ 37 tũunĩrĩrie mwaka. Ĩ, mwaka ũyũ ũthire. Ĩ, mwaka ũthire. Na nĩ he mũndũ ũgĩte nĩ ekũgũra buroti mwaka ũyũ. He mũndũ augire atĩrĩrĩ mwaka ũkĩambĩrĩria, "This is my year," ya kwĩgĩra kanyamũ, na agĩcoka akĩhana katiganĩria ũhoro ũcio, tondũ nĩ andũ ũndũ ũrĩa nduĩrĩtie ngona nĩ atĩ mũndũ nĩ endaga gũikara aigue atĩ e ready, na ingĩmwĩra ready ti feeling. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũgaikara ũguo ũigue ready. Ready nĩ decision mũndũ ekaga atĩ Atuaga. Atuaga. Nĩ itua. Nĩ itua ũtuaga. Nĩ ma. No ũkaigua nĩ ngwĩka ũndũ. Ta rĩu nĩ twakũrehere kĩndũ kĩega. Mũgũnda ũcio na ti gũcokera waigua atĩ nĩ thutha wa broti, actually nĩ mũgũnda ũmwe, nĩ ũrĩa wonaga mwene athiaga arengarengete o hanini. Nĩ mũgũnda ũmwe umĩte rami. Rĩu hau nĩho harĩa ũrakinyĩte. Rĩu ithuĩ tũragũkorerera ha Hau. Na mũgũnda ũcio, tondũ nĩ ndĩrorĩrĩirie tũnyũmba twĩ hau, na imagine rent ndĩrakorire nĩ ngiri 15, hena nyũmba njake hau wega mũno ya two bedroom, na mwĩroreri nĩ agaciona ngiri 15. Na nĩ gũkũ nĩgetha wake nyũmba ya ngiri 15 rent, kĩa kĩrauma mbeca cigana ngarana? Niĩ ngũgwata kũrĩa njũĩ mũno, Nĩguo. Tuge kũndũ ta Kĩrigiti, Kĩambu, kĩa kĩu nĩ ũkwenderio mirioni 20. Mirioni 20 plus. Nĩgetha ũkomborithie nyũmba ngiri 15, na ithano, ngiri 20. 20. Rĩu kĩrĩa tũgwĩkĩire kĩa kĩu noiguo tũrakũnena 290. Wa mbere nĩ tũgũcĩvĩire cost ya land, ĩ tondũ kĩrĩa ũrabatara rĩ to gũkomborithia nyũmba andũ Nairobi, tondũ kũrĩa kwĩna thukuru, naigua hena thukuru ci hau, na rĩu andũ ta arimũ nĩo makomboraga nyũmba icio. Kwĩna thibitarĩ, ĩ andũ arĩa marabatara facility ĩyo. Rĩu koguo mũndũ angĩũka agũre kĩa kĩa ngiri 300, ta imagine cost ĩrĩa arengete akĩdevelop kĩrĩa hau. Katarĩ nene mũno, acoke Ĩti nene. ake tũnyũmba twega. Acoke ake tũnyũmba twega. Mũndũ ũcio ena tũrento twake. One. Na mbeca to nginya ũrĩgĩthiaga kĩthioko kũgĩra, Acha. ũikagĩrio bengi. Kwanja ũngĩcoka ũkorwo wĩ thĩinĩ wa sacco, Yes. woe rũni, Nĩguo. ũgũka ũgũre mburoti ĩno Nĩguo. na wake nyũmba cia ũkomborithia, na ũhote kũrĩha rũni, Nĩguo. na ũgatigagia kĩndũ mũico wa mweri angĩkorwo nyũmba nĩ ngiri 15. Imagine. Akĩrĩ ũhoro wa ma. Koguo no nyende mwĩroreri ndakahũthĩrĩrie ũhoro ũcio, ndageterere kũigua ready adecide oro thaa icio ũguo erwo nĩ Charles. Nĩguo. Ahũre 0704 000 333. Ti mũgũnda mũnene, kĩndũ kĩega rĩ gĩtionekaga kĩnene. Nĩguo. Koguo mũndũ ageciria, "Ah, nĩ ngaũkorera next month." Ndũkaũkorerera. Wahĩtũka nĩ wahĩtũka. Wahĩtũka nĩ wahĩtũka. Neema phase 6. Yes. Rĩu nĩgetha phase ĩno rĩ, phase 6 nĩ kuga hena 5 nĩ ndĩku. Nĩ kuga 5 4. Nĩ ndĩku 4, 3, 2 na 1, tũgathiĩ 6. Ithe ndĩrona rĩu ningĩ nĩndĩrahutia Baraka 14. One. Phase 14. Tondũ Baraka nacio nĩ ikoretwo igĩthiĩ na ihenya o mũno, o mwena ũrĩa wa Kĩthioko, na tũracokirie nĩ ũndũ wa due to public demand, tondũ andũ nĩ marauga nĩ gũtirĩ na indo, no andũ nĩ marenda kĩndũ. Rĩu tũramatwarĩra ningĩ o kũrĩa mwena wa Kĩthioko, Baraka Garden phase 14. Mũgũnda ũcio naguo ũtanakinya Kĩthioko rĩ, hau thutha hanini ta kilomita 1 nĩguo ũraingĩra, just 800 meters ũgakinya Baraka Garden. Mũgũnda ũyũ naguo nĩ ĩka twĩka tũingĩ ndamũgwetera harĩa ngũhota kuga, ah, nĩ ngũkorerera mũgũnda ũcio, tũkaũrenga na broti cia 50 by 100. Na twarengarenga 50 by 100, mũgũnda ũcio nĩ mũirige. Wothe. Wothe. Okay. Rĩu tũgacoka tũgeka ũguo ĩ, tũgakwĩra mweri icio twagweta, mweri 26, mũthenya wa gatatũ, tũtware andũ handũ hau nao mone. Na mũgũnda ũcio wa Baraka Garden phase 14 rĩ, ũmũthĩ twamarehere na thogora mũbacĩrĩre mũno wa ngiri 185, 185,000. Nĩguo. For a 50 by 100. Na tũgakĩthiũko kuma hau harĩa ũraingĩrĩra, nĩ ũrona kĩthiũko rĩu, ũkaingĩra ũkadivert ũgathiĩ hau mũgũnda-inĩ. Na reke ngwĩre, mũgũnda ũcio tũrauga ũhoro wa Kũrĩma thaa ici ti nokuo kũngĩkũhonokeria. Hau tũtirakwĩra ũgake apartment. Aca. Aca, ya categorical. Haha tũgakwĩra atĩrĩ, ithe wake mũciĩ waku kana ũrĩme. Na tauga kũrĩma rĩ, andũ matige gwĩciria ningĩ o mbembe na mboco. Wĩcirie outside the box. Kwĩ indo ingĩ irĩmagwo. Kwĩ indo Kenya ingĩ ĩno. irĩmagwo nyingĩ mũno. Ta Andũ ta kũu Kĩthioko nĩ kũrĩ nzũũ. Nĩ kũrĩ nzũũ. Meroni nĩ ũkaga wega. Ndĩramakire ngĩgũra meroni harĩa Makutano, tũkĩingĩra mũgũnda, ndĩraigua ciumaga Ramu peketoni. Can you imagine? Haya, watermelon. Watermelon. Cirauma Ramu igoka Gĩkũyũ-inĩ. Imagine. Na ti ũru, Ti ũru. tondũ na ithuĩ nĩ tũgĩtwaraga indo na kũu. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩna opportunities nyingĩ. Kahinda gaka tũrauga nĩ kũritũ rĩ, na ithuĩ ona mbembe tũtirarĩma ngara na kuraru ĩno nĩ kũraihu. Nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ, no nĩkuo thirikari yonete tũngĩruta mbembe. Koguo ingĩra mwĩroreri, Baraka Garden Phase 14, nĩwe ũrauga ndirĩ na mbeca nyingĩ, ĩno ya 185,000 nĩ njega nawe. Na mwaka ũguo tauga ũtigĩtie thikũ 37, mwaka ũyũ wathira nĩ wathira. Na niĩ ndiũĩ mũbango ũrĩa wĩnaguo waku wa retirement, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, tiga gũbangĩra retirement yaku he mũndũ ũngĩ ĩgwĩciragia atĩrĩrĩ, ndĩna tũmaĩ son kana tũmaĩ daughter Aca. atĩ nĩ tũkandora. We nĩ ũgũtũma makagaga gũka. Na rĩu nĩ wega wĩbange wĩna kanyamũ gaku, gũra kanyamũ gaku gaikare hau, wĩbange ka retirement gaku. Ndĩraroraga mĩaka 15 twĩ 2025 back. Ũngĩrora 2015, ĩyo nĩ mĩaka 10 nginya 2025. Na he mũndũ augire atĩrĩrĩ, ngarana, "Ah, wagũra mũgũnda rĩ, kwendia rĩ, akĩrĩ ũhoro mũritũ." Rĩu, na no njũrie mũndũ atĩrĩrĩ, he mũndũ wagũrire na he mũndũ ũtagũrire. Rĩu no mwega nĩ ũcio wĩna mũgũnda ũcio wagũrire mĩaka 10 mĩthiru ĩ, kana nĩwe waugire kwendia Nĩ mũgũnda? Ũcio wagũrire. Nĩ ũcio wagũrire. Ũcio wagũrire nĩwe e mbere mũno. E mbere mũno. Tondũ rĩu ena kĩndũ gĩake angĩnyita, na hĩndĩ ĩrĩa angĩkora hatĩka-inĩ ĩ, tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ kwambata na gũikũrũka, no anyite gataitũ kau na mũgũnda ũcio ũheo value ya ũrĩa ũkinye Ũkinyĩtie. Ũkinyĩtie. Thank you. Mĩaka ĩyo ũragweta 15 mĩthiru rĩ, kana mĩaka 10 ĩyo 10. Mĩthiru rĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ ndahanaga Charles Ndirango. Ũngĩanyonire rĩ, ndahanaga kijana ũyũ. Ũngĩra eh? Na rĩu mĩaka ĩyo nĩwona mũndũ no ecirie tũtithiĩte mũno na nĩguo ũyũ ũkĩrora. No rĩu ona ũroraga kana gaku karĩ na mwaka ũmwe, rĩu ũraigua agĩkwĩra nĩ birthday ya mĩaka 10, ũkarigwo aiya ĩ nĩ tũkũrire. Na mũgĩkũyũ nĩ augire atĩrĩrĩ, ũkũrũ ũrĩaga ũnini. Ũrĩaga ũnini. Kĩrĩa ũkũiga ũmũthĩ ũyũ, Ndirango, nĩkĩo ũkarĩa mĩaka ĩyo ũraigua ĩroka 10, 15. 15. Tarĩria rika rĩrĩ nyinyi, tarĩria mũndũ ũrandĩkirwo wĩra, mũndũ ũranjirie gũthũkũma, ũngĩmwĩra atĩa, Charles? Ah, ũrĩa ingĩenda kũmwĩra mũndũ mũnini, mũndũ wa rika rĩakwa kana mũndũ mũnini kũngĩra, atĩ knowledge is virtue. Without it you waste a lot of effort. Na nĩkĩo tũrĩhagĩra tabarĩra ĩno, nĩgetha tũke tũmũ educate, tondũ angĩkorwo kwĩna njĩra ĩmwe proven ũngĩhota kwĩigithia nayo na ĩgakũhe returns njega, no ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Na nĩkĩo twĩ haha ũũ, nĩgetha we mũndũ mũnini, we ũrandĩkirwo oro rĩu, atĩ no hote gũsave na Farmwood Ventures Limited. Ũguo Mr Martin auga atĩ gũkũ gwitũ gwa Farmwood Ventures Limited tũkorwo twĩ very flexible, atĩ we wĩna mũcara waku wa 30,000, mũcara waku wa 60,000, atĩ no hote kũhonokagia mbeca nini, wakinya kagĩna ka fulani ũgoka gwĩ Farmwood Ventures Limited. Atĩ nĩ tũrenda gũgũ support, tondũ wa moto tugaga we guide you to own. Tũrenda gũgũ support we mũndũ mũnini, we mũndũ ũtaikaikĩtie mĩaka, we ũronire wĩra waku oro rĩu, tũkwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩũka na kĩgĩna kĩa 50,000, ta rĩu Baraka Garden yo phase 14, no wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩigithia kahora kahora 100,000 ciaku na hatima ũkagwatĩra title deed. Ũrĩa tũrakwenderia broti 185,000 mũthenya wa ũmũthĩ ũguo Mr Kamau haha ũũ, by the time gakongĩta mĩaka 40, tiguo broti ĩyo ĩgakorwo ĩkiuma. Na angĩkorwo bado nĩ ũra desire maybe in the future, tondũ tugaga ithuĩ notion ĩ andũ anini, tugaga atĩrĩrĩ, landlords othe makorwo marĩ andũ akũrũ. Ta rĩu Nema Gardens phase 6, wewe mũndũ mũnini hau ũguo no seize opportunity ĩyo, ũke tũtirithanie nawe kahora kahora, nĩgetha mĩaka 5 ĩgũka kana mĩaka 3, mĩaka 10, we ũgakorwo wĩ landlord. Na ũndũ ũrĩa ũngwĩka thaa ici nĩ gũtũhũrĩra thimũ itũ, nĩyo 0706 0704 000 333, 0704 000 333, na nĩ tũkũhota gũgũteithĩrĩria. Thank you, thank you mũno. Na nĩ wega nyongerere atĩrĩrĩ, wĩthĩ ti kothi. Gũkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ ĩyo ti kothi no ũgakũra. Angĩkorwo nĩ niĩ rĩu ndĩrerora ngona no gũitĩka. Nĩguo. Mũthenya ũngĩ ndarĩ kijana barubaru. Nĩguo nĩguo. Gũtirĩ no ũgakũra. Wĩthĩ ti kothi. Wĩthĩ ti kothi. Koguo ndegũtũra ũrĩrĩire. One ĩ. Kothi no yũkĩrĩra. Nĩguo Martin. Ĩtanjĩra atĩrĩ, wĩthĩ ti kothi. Ta twĩre atĩrĩ mũrĩ inyuĩ erĩ. Kwa mĩaka ĩno mũgwanja ya Farmhold Ventures Limited, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ wa gũkenia mũno wekire wendia-inĩ wa kĩa wa mĩgũnda, ũkĩigua ũkĩhutia ngoro ya mũgũri na ũndũ ũcio ũgĩkenio nawe ngoro yaku? Ndĩrenda inyuĩ erĩ mũtwĩre o mũndũ experience yake kwa mĩaka ĩno mũgwanja. Twanjĩtie nawe Martin. Nĩguo nĩguo. Nĩ wega Ngarara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Kũrĩa Makutano he customer twendeirie. Kwa bahati mbaya mũthuri agĩpass. Mbeca iria cia cionekire na iria atigĩtie rĩ, akĩanjia kũharacwo kũrĩa ahikĩte. Tuona o ta ũrĩa tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, agĩtũhũrĩra thimũ, agĩũka agĩtwĩra ũrĩa ahana, na tũkĩmũtwara harĩa Makutano. Nĩguo. Na akĩhota kũgũra mũgũnda wake, na akĩhota gwaka tũburoti, tondũ atwĩraga nĩ arenda rĩrĩ ciana itikanariganĩrwo nĩ baba wao. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ augaga ndĩrenda gwaka kĩndũ kĩrĩa ngamonagia kĩrĩa atigire nĩkĩo gĩkĩ twaigĩrĩire haha. Rĩu nĩ rũgano rũmwe rwa nyingĩ atĩ nĩ twahotire kuoya mũtumia ũcio na tũgĩkĩhingia itanya rĩake, agĩthinĩkanio na kũrĩa, akĩona handũ gũka na ahorera. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wahetũka hau, njiguaga ngoro yake na mũno. Ũngĩthiĩ Matu twĩna tũstory tũingĩ, mũndũ wĩna kũrĩa Qatar nĩ mũtumia mũniaru, akahũthĩra ndota yake, agĩũka gwa Farmhold Ventures, okire hakuhĩ maita 5, akĩhota gwaka mũciĩ wake, twamĩtaga Masinga Meadows Phase 1. Agĩaka mũciĩ, ũthiaga kũu nayo ũkerorera mũciĩ ũcio ũgakena. Mũtumia ũcio aka e Qatar, aka through Farmhold Ventures Limited, na rĩu ena mũciĩ. Rĩu okire, ndokire gũthiĩ gũthĩnĩka, tondũ kwĩ andũ matũmaga mbeca na mawĩra marĩa marutagwo kũrĩa Ngarana ti mawĩra mahũthũ, mũndũ nĩ kwĩyuma. Rĩu acoka gũkũ akora mũciĩ ũcio, akora mbeca ciake cianangirwo, wonaga ona ndakĩirwo mũciĩ, ndakĩirwo na hatirĩ kĩndũ gĩtigaru, na angĩ nĩ mateaga mwĩhoko kumania na hau. Rĩu mũtumia nĩ akenire mũno, na reke ngwĩre nĩ atũhete referrals aingĩ kũgerera ũhoro ũcio, tondũ kĩrĩa akire ena kũu nĩ ahotire, nĩ onaga kĩndũ gĩa kũina thigino yake ndĩorĩire. Haya, thengi nĩ wagweta Makutano. Ndĩrenda Charles Ndirango atũtware Makutano, onawe ũgĩtwĩraga experience yaku na tuone mbica cia Makutano. Yes. Kũrĩa mwena wa Makutano tũmũreheire project njega mũno ĩretwo Fadhili Gardens Phase 4. Fadhili Gardens Phase 4 ũkũhũthĩra barabara ĩno ĩrakirwo ĩretwo Keno Marua Dual College, ũthiĩ nginya harĩa guo mwena wa Makutano. Mũgũnda kuma Makutano town nĩ ndagĩka tu 3 kuma Makutano town, na barabara ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũgũnda ũyũ actually nĩ ĩrambĩrĩirie kwaramio nĩgetha ĩkĩrwo rami. Within mũgũnda wa Fadhili Gardens Phase 4, mita 250 hena center nene mũno ĩtagwo Kamweri. Nĩkuo gũkũ tũrona rĩera-inĩ. Yes. Kũndũ gũkũ kwĩna mathibitarĩ, kwĩna macukuru actually boarding na kĩrĩa na secondary na primary, na nĩ kũndũ kwĩna nginya kĩrĩa health facilities nene mũno. Ta rĩu kwĩna health facility ĩrahingũrĩrwo hau like less than a kilometer kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Na kũndũ gũkũ nĩ opportunity njega mũno, mũndũ wothe ũrerirĩria maybe no ende kũrirokĩtĩra kũndũ ta mwena wa Makutano nĩ ũndũ wa weather. Tũrakũra Fadhili Gardens Phase 4 tũrakũnengera na thogora wa 595,000 harĩa kĩa kĩmwe gĩa 50 by 100, na kũndũ gũkũ no ũkĩ ũsettle immediately. Mũndũ wĩ hau nĩ mũkoragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ farming. Thaa ici kĩndũ kĩrĩa tũrauga nĩ smart farming. Mũndũ ũrenda kũrĩithia ngũkũ, mũndũ ũrenda kũrĩithia ngũrwe ciake, nĩ gũkũhe returns njega ũkĩrĩmĩra mwena wa Makutano, tondũ warora nginya accessibility nĩ top notch, warora price ĩrĩa tũrakwenderia nayo nĩ top notch, warora nginya thogora witũ nĩ top notch, tondũ nĩ nginya tũrakũhe nginya inclusive title deed. Kũndũ gũkũ kwĩna tĩri mwega, kwĩna ma neighbors, koguo seize opportunity no tũhũre namba-inĩ itũ ya 0704 000 333, 0704 000 333. Kaũndũ karĩa kahutirie mũno kwĩ mũgũnda twendetie tũĩkaine na ũhoro wĩgiĩ affordability. Mwena wa kũrĩa Matu Kwĩna mũtumia nĩ twathiĩte gwĩka launching, kwĩna mũgũnda twahingũrĩte wetagwo Vineyard Phase 1. Mũtumia ũcio nĩ mũrata witũ mũno, etagwo Nancy, na mũthuri wake etagwo Samuel. Do you imagine, nĩ ũndũ wa affordability itũ na kũmahe flexible payment plan, mwana ũrĩa magĩire mamũtuire Farmhold. Aya. Kana kau getagwo Farmhold nginya thaa ici. Ona angĩkorwo nĩ anyona harĩa arĩ, no approve nginya birth certificate. Kana kau getagwo Farmhold. Ũhoro ũcio nĩ wamakenirie mũno. Nĩkĩo ithuĩ twĩ insistaga ũhoro wĩgiĩ affordability, ũhoro wĩgiĩ flexibility, atĩ wĩ hau na wĩna mbeca na citingĩigana, maybe ũkorwo na mbeca ciothe cia kũgũra mũgũnda ũcio wa 290,000 kana ma 85, thiĩ ũke Farmhold Ventures Limited, nĩ tũkwega platform kega. Mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, "Small hinges hold huge doors." Tũbeca tũu ũrauga atĩ nĩ tũnini, ũngĩũka wonjorithie natuo thĩinĩ wa Farmhold Ventures Limited, nĩ tũgakũhe kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno, ũgatuĩka wa gũ-celebrate matukũ Thengiũ maku. mũno. Hena mũndũ ũroria, aranjĩra Kamau ũri ũhoro wa deposit, aretwo Macaria. Aha. Mũndũ no aigĩre kĩndũ kĩnini, ũcoke icio ũngĩ ũkage kahora kahora. Mũndũ no aigĩrĩre kĩndũ kĩnini. Nĩkĩo tũramũ encourage ahũre thimũ ya 0704 000 333, nĩgetha wĩrwo ka deposit karĩa ũkũigĩrĩra, nĩgetha tũcoke tũcire balance ũkũrĩha na kahinda kaigana atĩa, tondũ ithuĩ tũrĩ a andũ othe. Asante. Reke tũthiĩ mũgũnda ũngĩ mũreta Ahadi Phase 3. Ahadi Phase 3 wĩkũ na ũrendio atĩa? Ahadi Phase 3 wĩ kũrĩa mwena wa Kangundo Road. Nĩ Kangundo Road, nayo nĩ ũrona nĩ ũndũ wa bara harĩa he handũ haragĩaga njamu mũno. Ĩkũrĩte mũno. Rĩu Mũno. ĩkũrĩte mũno. Bara nĩ njaramu ĩyo. Bara Ndarĩ na hau. ndonire nĩ njaramu. Ĩ, Friday ndarĩ na hau. Na nĩkuo gũkũ tũrona rĩera-inĩ. Nĩma nĩma. Rĩu hau handũ hegwĩtwo Koma rĩ, Koma Rock Town, hau nĩ hoĩkaine mũno na andũ mathiaga mahoya hau kĩrĩma-inĩ. Na rĩu koguo ũgũkorwo ũkuhĩrĩirie prayer center, no ndĩkĩmĩte ũguo. Koguo ndũrĩ kũndũ kũũru. Na rĩu hau, kuma hau prayer center-inĩ gũthiĩ hau mũgũnda-inĩ ũrĩa Gũkũ nĩ witũ, kũndũ kwega. Gũkũ nĩ kũndũ kwega biũ. Nĩ kilomita ici 2 kuma peke yake. center-inĩ peke yake. Rĩu mũndũ ũĩ Koma no arirĩtio nĩ mũgũnda ũcio ũrĩa wĩ handũ hakuhĩ. Na rĩu mũgũnda ũyũ witũ rĩ, nĩ tũtinĩtie na gĩcunjĩ gĩa 50 by 100, no hĩndĩ ĩrĩa tũgona 50, no ũngĩenda kũnyitithania igĩrĩ, tũtigiragia, kana ithatũ kana inya. Wahũra thimũ ũkauga niĩ ndĩrenda kũu Ahadi. Na rĩu mũgũnda ũcio wa Kangundo Road, nguga bara ĩyo, tondũ nĩ marauga nĩ mekũmĩaramia, thirikari nĩ yugĩte ũguo, ona ĩrĩa ya Embu ĩrĩa tũrauga ya kũingĩra Makutano, nĩ maugĩte nĩ gũtuo dual carriage. No nĩ wĩra wa thirikari, ithuĩ no gũcokera. Rĩu mwena ũcio wa Kangundo Road nakuo nĩ gwakĩtwo mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutaga wĩra either Nairobi, Machakos kana Mombasa Road, tondũ okorwo athiĩ na kũu Mombasa Road, ndũgũgĩcoka na gũkũ thutha Nairobi, ũgũcoka ona bara ĩyo ya Koma. Bara ĩyo nĩ busy tondũ nĩyo mũndũ ũkiuma Mombasa Road na nĩ ũrenda kũrĩra jam, waingĩrĩra harĩa Machakos Junction, ũkaga Machakos ũgoka umĩrĩire haha Koma. Okorwo ndũrenda gũcokana na gũkũ Nairobi na ũrathiĩ na gũkũ mwena wa Kangundo Road, ũthiĩ ũhetũke, nĩgetha okorwo ũrenda gũka mwena wa Matu, ndũcokaga na thutha, ũthiaga ũtũrĩkanĩtie ũguo, ũgekora mwena ũyũ ũngĩ wa Matu. Koguo nĩ bara nene, tiga bara kanini. Na rĩu mũgũnda ũcio tũrakwĩra kwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩhũra thimũ ĩyo, nĩ tũgũkũnengereria na thogora ũrĩa mũhũthũ mũno wa 550,000. 550,000. 550. Nĩguo Kangundo Road. Kangundo Road. Ona ndirĩga kũigua bei ta ĩyo mwena ũcio. Mwena ũcio ĩyo na reke ndĩkĩmamakie, ĩyo ti kotoni. Nĩ Maram. red soil. Red soil Maram. ĩtukanĩte na maram. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ tĩri nĩ ũkũngia ngĩaka, hau no kũhurahuria, ũigĩrĩre. Na ũigĩrĩre. Namba ya thimũ? 0704 000 333. Ĩ, mũndũ ũrenda gũka wabici ĩyo nene kũ? Ũrenda gũka obici itũ harĩa Thĩka nĩ Maisha Height, third floor, na mwena wa Ruiru nĩ Ruiru ndani, Doctors Plaza, second floor. Ũhũre thimũ ĩyo 0704 000 333, makũ direct kana kĩũria kĩngĩ ũngĩũria kĩgiĩ project ĩyo. Haya, good. Ndĩrenda rĩu tũrĩkĩrĩrie na tũkwanjia onawe Kamau. He ndeto cia Neema Phase 6 rĩngĩ na Makutano. Nake Mati, nake mũndũ gĩtwo Charles Charles. Ndirango atũhe ũhoro wa Ahadi Phase 3 na Baraka Phase 14. Tũrĩkie o mũndũ ndagĩka igĩrĩ O igĩrĩ. mũndũ ndagĩka 2. Tauga Neema nĩ mũgũnda mwerũ biũ, Neema Garden Phase 6, na tauga mũgũnda ũcio wĩ Ngutani, tauga nĩ mita 200 meters from tarmac. Nĩ mũgũnda ũcio nĩ ũmwe, nĩ mũnene na nĩ handũ commercial. Icio tũrakwĩra nĩ commercial. Woka no kwĩgĩrĩra, ũkwĩgĩrĩra rentals twaku Kana ũngĩkorwo nĩ ũkĩendaga gwĩka farming ĩkuhĩrĩirie rami nĩ ũndũ wa gũkiumĩria indo ciaku iria ũrakĩenda kũrĩma, mũgũnda ũcio kwa ũmũthĩ twaũneana thogora mwega mũno wa 295,000, na ũngĩthiĩ hau ũrĩrĩrie gaburoti karauma mbeca cigana, nĩ kuma 350 kwambata. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ twakũrehere na thogora ũcio wa 295,000 for a 50 by 100. Ũngĩhũra thimũ ĩyo ya 0704 000 333 uge nĩ ũrenda gũthiĩ site visit mũthenya wa Wednesday, nĩ tũgagũtwara nĩguo ũgakorwo wĩ mũthenya wa mbere gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Yes. Kũrĩa mwena wa Makutano, nĩ twakwĩra Makutano nĩ bacĩrĩre mũno, tondũ kuma haha Makutano haha hendagio nyanya. Kuma hau ũngĩhihinya distance, okorwo ũrathiĩ na ngari nĩ ũkuona itigũkinya kilomita 5 kuma hau nyanya ciendagĩrio. Wakinya mũgũnda-inĩ ũcio, ona tugaga nĩ ndagĩka 5 tu, wakinya mũgũnda-inĩ ũcio, mũgũnda mwega biũ, twakwĩra na thogora mũbacĩrĩre mũno wa 595,000. Ithuĩ nĩ ithuĩ affordable mũno mwena ũrĩa wa Makutano. Ũkuona kĩsehemu gĩa 50 by 100, wanjĩrĩrie mũtũrĩre hau, we ũrenda kũruta mũciari kũndũ kwĩna heho ũmũrehe na gũkũ, na twĩna ingĩ tacio, uga ũrenda kũrĩa mwena wa Makutano 595, na nĩ ũgũteithĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Mĩgũnda ĩno ĩna title deed, by the way. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed na nĩ freehold, na rĩu koguo woka kũrĩa nĩ ũgũkora na thikũ ici title deed ĩretwo certificate of title. Tene ĩrandĩkagwo title deed. Na nĩ ciothe. Koguo hena andũ maraugaga karĩ iratuĩkire cia lease. Aca. Aca. Nĩ certificate of title. Nĩguo. Haya, tũke kũrĩ Bwana Charles Ndirango. Yes. Ahadi phase 3 tũririkanie na Baraka phase 14. Ahadi phase 3 otoguo ya eretherwo nĩ mũgũnda mwega mũno, tondũ kũndũ gũkũ nĩ tĩri nĩguo andũ makoragwo makĩrora mũno mwena wa Kangundo Road. Nĩ ũndũ andũ aingĩ arĩa makoragwo makĩgũra mwena ũyũ nĩ andũ arĩa marenda gũthiĩ gũceto, kana andũ arĩa marenda maybe kwanjĩrĩria maybe development ya naihenya. Tũrakwĩra nĩ tũkũroragia maũndũ macio mothe na ũhoro wĩgiĩ nginya security, tondũ kĩrĩa twĩkaga tũhakikishaga project ici ciothe nĩ ciairigwo na cia identify na makara ma Farmwood Ventures Limited, mo blue na white. Koguo we ũrenda mwena wa Kangundo Road, ĩno nĩ opportunity yaku njega mũno, na no ũtũhũrĩra thimũ ya 0704 000 333. Then Baraka Gardens phase 14, twendetie kuma phase 1, thaa ici twĩ phase 14. Kwĩna andũ mũno makoretwo makĩetia mĩgũnda ya Baraka nĩ ũndũ wa affordability, na amwe especially andũ a ciama. Tũkamera atĩ ona mũngĩnyitana thĩinĩ wa Baraka Gardens phase 14, nĩ mũkũhota kuoya tũcunjĩ tũigana ũna, na o mũmemba wa kĩama gĩaku ũtuĩke wa kũgĩa na gaburoti. Koguo nginya angĩkorwo mwĩ kĩama hau, tugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, tũhũrĩre thimũ kana tũcere ofici-inĩ citũ kũrĩa Thika Town Maisha Heights ngoroba ya 3, kana Ruiru Town Doctors Plaza ngoroba ya 2. Thimũ itũ nĩyo 0704 000 333. Asante sana. Rĩu ndĩrenda sekondi 10 muge ũhoro, naona mwacoka wabici mũgeithie Wanjikũ, Naomi na Mathenge. Mũmageithie mũno. Ugai ũhoro Kamau sekondi 10, Ndirango sekondi 10. Nĩ thengio mũno nĩ mwĩroreri witũ, customer witũ wothe ũrĩa tũsupportĩte mwaka ũcio wothe wa 2025. Tũrauga Ngai akũrathime, Ngai akuonekanĩre, na nĩ wega nĩ tondũ ona project ici nĩ tũĩ nĩ mũkwĩrĩra nginya your friends arĩa mena ciana mwena wa diaspora, nĩ mũmerĩra moke maigithie na Farmwood Ventures Limited, na nĩ tũmwendete mũno. Ngai amũrathime. Asante. Yes, tumucokerie ngatho rĩngĩ nĩ mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire. Thaa ici twathiĩ gũtiriha mwaka na tũramũra Farmwood Ventures Limited. We watũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ opportunity yaku, tondũ maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Kohelethu 9 atĩ 10 chances are given to all. Koguo watũthikĩrĩria ũmũthĩ wa opportunity ĩno, ũtuĩke wa kũigithia na Farmwood Ventures Limited na mũtũrĩre waku ndũgaikara as usual. Nĩguo. Yes. Asante, tũngĩaga kuonana rĩngĩ mbere ya thigũkũ, mũkĩgĩa na mahinda mega ma thigũkũ, mwaka mwerũ mwega. No nĩ ngũgeria mũno gũka ground tũcere na inyuĩ mĩgũnda-inĩ ĩno, Ũka ground. ndayona nĩ kũigĩra mwaka ũtanathira. Nĩma, nĩma. Asante. Asante sana. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ Martin Kamau na Charles Ndirango a kambuni ya Farmhold Ventures Limited, andũ moĩkaine na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia na gũtwenderia mĩgũnda kũndũ kwega na bei njega. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ maumire na Mheshimiwa Koina wa kũrĩa Kiambu. Ndĩritũ na Njenga nĩo maraingĩra nĩ tondũ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ti ta gũkũ Kumagwo. Asante.